Ni hello shini rugirwega muthenya wa Jumamothi riria ndirakunyita ugeni. Umuthi ni mweri cigana. Umuthi ngagikunyita ugeni nguthomere maria mamotetwo rangi ngatheti-ini cia guku bururi-ini. 29 mweri wa keri niguo mweri wa Februari, na ngwiraga uria mugikuyu wekaga ta mwere na mukobi atandayagia mwere na mukobi wake thiini wa kiendero giake kia mohoro agacoka akauthura na akaugaya. Ngihoka uria ukuraria thae na ninge kunyita ugeni nigetha tunyitanire nawe hari kungetia maria mamotetwo rangi ngatheti-ini cia guku bururi-ini, na thutha wa gutandaia ngatheti citu kiendero-ini gitu kia mohoro twina ngatheti ya na gazeti ya Saturday Standard. Tukwambiria imwe kuria turangetia gazeti ici iguru kwa iguru nigetha njoke ndicihuta-hutie o gazeti iyo kiumbe. Gazeti ya Saturday Nation inauga please save my children from China a virus hell. Ni muciari umwe arauga kakaira thirikari ikurekeonokia ciana ciake kuma iherero ria coronavirus kuria bururi-ini wa China. Iyo ni gazeti ya Saturday Nation. Nayo gazeti ya Saturday Standard, military detention for 239 China passengers. Riu Igoti gutwitua ati riu ari othe maraingirie guko bururi-ini kuma bururi-ini wa China riu magire kunyitwo na mahingirwo kire-ini magire kuhingirwo gwa KDF nigetha mabe mathuthurio kamino na makarekererio wona riria magakorwo makirikana ati andu acio matire na ugwati ungigwatia a Kenya murimu wa coronavirus kana matire ugwati ni coronavirus. Icio ni ngatheti ciatandagia ta mwere na mukombi. Riu tukirore ngatheti kwa ngatheti tukirore ngatheti ya Daily Nation uria iragikiuga page ya mbere. Ngatheti ino iragikiuga ati ni muciari umwe uragikiuga ati ciana ciake ithatu riu ni ithiete na mbere kuhingirwo kuria bururi-ini wa China, na agakihoya thirikari uria wothe ingihota gugika gutigirira ati ciana ici ni ciahota gukorwo igicoka guko bururi-ini. Muciari uthiete na mbere kuga ciana ciake ni ithatu melanin, uyu niwe melanin, ciana ciake ni ithatu ni melanin, na mwana ungi wake ogwitwo Gideoni, ucio niwe Gideoni, na wale na mwana ungi wetwo Daniel, othe mathomagira kuria bururi-ini wa China. Agakiuga ati kuria riu maraikara na kiha kinene muno na kuhana tari iherero. Uguo agikiuga thirikari ikehehekaheke ihonokie ciana icio. Ngatheti ino ya Daily Nation page ya mbere mwena uyu wa urio igakiuga I am still the boss, Sonko insists as Uhuru summons and Nairobi MCAs. Na ndeto ino ithiete na mbere kamotwara ngi page ya kana. Sonko arauga na thengia ya gukorwo ni arekerire thairi kana kirore gia kugayana thirikari mahinya na thirikari nene na mawira. Arauga nowe mutongoria wa kaunti ya Nairobi na nowe governor wa kaunti ya Nairobi, na hau ndangithenga ona atia. Ngatheti ino haha the iragikiuga BBI drive which way Mount Kenya. Wagituika riu ni kwambiririe kuonekana na ciuria iroranio ciĩgiĩ ũhoro wa BBI gĩtaro-inĩ kia Mount Kenya thutha wa atongoria mwanya kwambĩrĩria gũkorwo magĩkĩruta mawoni ngũrani. Na ũhoro ũyũ warĩtio rĩrĩ mũcemanio wa BBI ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩ mwena wa Meru mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gũtarĩ kũramenyekana no ũgũkĩoerera batoni kana kamuti kana gũkĩoerera wathani wa kana ũtongoria wa Mount Kenya thutha wa President Uhuru Kenyatta agĩkorwo agĩkĩinũka. Riu reke tũngetie maria mamotetwo rangi ngatheti-ini ici wega, na tũkũingĩra riu thĩinĩ wa ngatheti ya Saturday Nation tumenye uria maundu mathiete na mbere mahana. I'm still the city boss, says Governor Sonko. Governor muthagathagie wa guku mucini wa Nairobi Mike Buvi Sonko riu ni athiete na mbere kuga ati nowe governor uku Nairobi, na akauga na thengia ya gukorwo ni aretikirie gwikira thairi ya kugena mahinya ma kaunti na mawira kuri President Uhuru Kenyatta kana thirikari nene. Arauga riu nowe governor wa guku mucini wa Nairobi na ndangenyenyeka ona atia. Kuringana na ngatheti ino irakiuga niraririe na Sonko muthenya wa ira iraugire ati
riu governor ni ateneirie perception kana woni wa andu kana mwiciririe wa andu ati riu ni arakorirwo atherenda mahinya ma county ya Nyairobi kuri thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Kuringana na mundu witwa Sunku arauga maundu maria mekikire muthenya wa keri magukorwo ni maiguithanirie uhoro wa utungata wa kaunti ya Nairobi gutiekirwo guo nigetha thirikari ya kaunti ya Nairobi no ni kwararie maranirie na gugituika aragikiuga undu ucio riu ni gukorwo giteithĩrĩria makiria ona gukorwo akihota kuruta wira na njĩra yagĩrĩire. Riu aragikiuga gutanyetwo ati gukorwo hihi ni marakiguithanirie uria wira ukurutwo ateithĩrĩirio kana kaunti ya Nairobi ikirutirwo wira kana gitungatwo na thirikari nene kwa gukionekana kana andu aria aretaga Sonko aretaga cartel na maramugiragiria gukorwo makiruta wira hihi kana magugithira wona thirikari nene uguo irakioire matamu ma utongoria wa uteithĩrĩria kana mawira maingi maria mabata makiria ma kaunti ya Nyairobi. Tugithi na mbere page ya gatano gatheti ya Saturday Nation iragikiuga unit eludes Mount Kenya leaders as a reality of losing power looms. Riu kuragituika ati ni kwambiririe gukona ciuria nyingi na atongoria mwanya aguko Mount Kenya. Riu o mundu aronekana taragucia mwena wake gwagituika ati orere gutanyetwo gukorwo na mucemanio wa kuria mwena wa Kiroru Stadium wa kwararia maundu megie BBI. Riu gutiri kuramenyekana fi uria kuri thutha-ini riria President Uhuru Kenyatta agakorwo agithenga wathani-ini mwaka wa 2022 gutiri kuramenyekana nu ukoya karurigi kau kana ukaneo batoni iyo kana kamutego utongoria kana no ugakorwo agitongoria Mount Kenya gutiri kuramenyekana na gutire kuramenyekana mutaratara uria andu a Mount Kenya atongoria Mount Kenya makoretwo makibanga nĩ wa gĩthurano gĩa 2022 no nĩ kurathi gukionekaga atiriri riu kwehera andu a Mount Kenya kana atongoria Mount Kenya marauga gukorwo makieherera wathani-ini riu kwaya gukorwo hihi gukorwo ukimaiga thĩ hanini undu kinya manginyenyo giuteti. The reality has been slowly sinking in that the exiting from state power can carries the risk of marginalization by rival power allies. Kwa hiyo tuikata magi ya kwivanga mahota ugakorwo onao maria nyenyekana hihi matari ona kauge ona kariku ona gutuika gutira ni kureregerwo githurano gya 2022 nigigakorwo na hiki kinene no kuhoteka gikinya ona ukorwo kuri mundu ugagikiuma Mount Kenya urenda giturwa kiu gia wathani 2022 no gwakirikana hihi mundu ucio ahota ugagikorwo agitindikiririo a support kana hihi makeria maundu megie BBI atongoria mako mamwite mwena wa Embu, Meru, Kirinyaga, Laikipia, Murang'a, Nyeri, Tharaka Nithi, Nyandarua, Nakuru na Kiambu. Tugithi na mbere na maria motetwo rangi gatheti-ini ya Saturday Nation page ya kanana kurerekana ati riu Akenya ni meterere oro ringi gutharikirwo ni itono cia baraganya-ini raundi ya keri kuragituika ati itono ici cia baraganya-ini riu ire na itigairie ro hanini ikorwo ningi igitharikira raundi ya keri tondu kuragituika ati itono ici riu ciambiririe guciarana na itanyetwo mweri-ini wa kana ni riu igukorwo igiciarana ona makiria. Uhora makirio gakiuga ati itono ici ni igakorwo igiciarana muno mweri-ini wa kana mwaka-ini uyu na uguo ciike tharikira ya keri mbere ya keri kuma na tharikira ya mbere ira irakorirwo igika tharikira ya keri gagituika igoka mweri-ini wa kana kuria itono ici cia baraganya ngwiraga ni desert cietagwo desert locust na uguo ngiuga itono cia baraganya-ini ni kuga itono cia desert kuringana na ndeto iria rekereirie kiama kia urumwe wa mabũrũri na kegie uhoro wegie irio Food Agricultural Organization riu kiragikiuge ruhonge-ini rwa UN rwakiuga itono ici igukorwo igioka gutharikira bũrũri raundi ya keri no kiria kiramakia ataramu a ciĩgie
ũrĩmi kana ataramu acigie maũndũ megie rĩera nĩ atĩ itono ici itanyĩtwo gũkorwo igĩcoka raundi ya kerĩ o rĩrĩ bũrũri wa tigari ya kũndũ kũingĩ ciumia igĩrĩ indo ikorwo kana magetha kana mahanda makorwo gũkĩhandwo indo mwanya thutha wa ciumia igĩrĩ igũka. Kũragĩrĩka atĩ itono ici njerũ cia baraganya igũkorwo igĩciarwo ciahota gũkorwo irĩ njũru makĩria gũkĩra kinya itono ici cia mbere. Tũgĩthiĩ na mbere marĩa mamotetwo rangĩ page-inĩ ya 11 ngathĩti ya Saturday Nation ĩragĩkiuga nĩ mũciari ũyũ ũrakiuga ciana ciake ithatũ nĩ ciici aragĩkĩũria thirikari rĩu araikara tarĩ iherero na agakiuga ciana ciake ithatũ irĩ kũrĩa Wuhan kũrĩa bũrũri-inĩ wa China kũrĩa kũragĩtuĩka kũrĩ na gĩthagathago kĩnene mũno kĩa mũrimũ wa coronavirus na rĩu mũthuri ũyũ athiĩte na mbere na gũkaya aragĩkiuga ciana ciakwa irĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China na tũmwana twĩrĩ Gideon Daniel na kairĩtu getagwo Melanin aragĩkiuga atĩ rĩu kuma rĩrĩa mũrimũ ũcio makoretwo mahana ta marĩ iherero gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meciria gũthuthĩka hakiri na ciana ciao irĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Aragĩkiuga we arĩ na kĩeha kĩnene mũno tondũ rĩu we athomeire bũrũri-inĩ wa China na agĩkorwo akĩenda bũrũri wa China na ũguo ciana ciake ona ciekio iria athomera bũrũri-inĩ wa China na agakiuga kwĩna kĩngĩkorwo kĩana nĩ arutwo igana marĩ kũu bũrũri-inĩ wa China. Agĩkiuga rĩu ciana ici ciake rĩu ena thĩna mũnene mũno nĩcio ciana ici ana akaũria thirikari na mbere rĩu na ngathĩti ĩyo nĩyo ngathĩti ya Saturday Nation ĩrĩa ndakwĩra ũũ nĩguo maũndũ marĩa yagĩtarĩria headline yayo nĩyo twarĩkie nayo please save my children from China virus hell. Ũguo nĩguo mũciari ũcio agĩkiuga ciana ici ciake ihota gũteithĩrĩrio kuma hau tũkaingĩra ĩmwe kinya marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Saturday Standard. Ngathĩti ya Saturday Standard ĩrauga atĩ rĩu nĩ kũgĩte na maũndũ mwamũ na mũthenya wa ira ũrahana mũthenya ũretagwo nĩ kama drama nĩ kama video rĩrĩa mawoni mwanya marathire na mbere na kũrekererio kũrĩa rĩu jaji augire raia a Kenya arĩa marĩ kũrĩa China na marakorwo nĩ marakinyire gũkũ bũrũri-inĩ magĩrĩire kũnyitwo mahingĩrwo gwa KDF kinya mambe matuĩrio kana hihi marĩ na virus cia corona. Mũthenya wa ira ũratindirwo ũrĩ mĩhang'ota ya gaturu kũrĩa jaji James Makau araugire a Kenya king of from China Makau araugire atĩ rĩu Kenya nĩ gũkorwo gĩthĩna-inĩ mũnene na ũgwati-inĩ wa coronavirus tiga thirikari ĩrũgamie bũrũri-inĩ. Akauga atĩ thirikari ndĩagĩrĩire gũmakia mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩ Harrison Havi agakiuga atĩ we want relevant government agencies to trace account re-examine confine and quarantine in Kenya. Mũtongoria wa kĩama wa kĩbũrũri-inĩ nĩ ũragĩkiugire atĩ rĩu andũ arĩa maraingĩria gũkũ Kenya makorwo makĩnyitwo na matwarwo gwa KDF facility cia KDF matuirio wega no ti jaji ũguo jaji we araugire nĩ kũrũgamio ndege iria irakorwo ikĩingĩria gũkũ bũrũri-inĩ na andũ arĩa maraingĩria gũkũ bũrũri-inĩ akauga nĩ mathiĩte na mbere kuonekana arĩ ũgwati mũnene. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Wangari Karũa arauga atĩ tũrĩ amaku nĩ ũndũ wa gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ kuo thĩinĩ wa thirikari harĩ kũrora maũndũ maya megiĩ virus ya coronavirus. Arakiuga atĩ tũtirĩ na ũira mũiganu wa kuona thirikari nĩ yerutanĩirie kana nĩ yerutĩire gũkorwo ĩkĩgirĩrĩria Kenya matigakinya handũ manyarirĩke nĩ coronavirus. Harĩ igũrũ ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ rĩu kũrĩ na igeria rĩerũ rĩa kĩama kĩa NAT kwenda kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani bũrũri-inĩ na yakora maũndũ megiĩ arutani TSC ĩkorwo ĩikio kana ĩkĩeherio. Kũragĩtuĩka atĩ mararirie ũguo o rĩrĩ mathiĩte na mbere kũneana mawoni mao megiĩ ũhoro wa maũndũ marĩa marenda thĩinĩ wa BBI. Ngathĩti ĩyo ĩgathiĩ na mbere gũtarĩria ndeto ĩyo na kinyi page-inĩ ya kerĩ na ndeto ĩyo tũrambanĩrĩria na page-inĩ ya kerĩ ĩragĩkiuga kĩama kĩa arutani kĩa NAT
riu nikirenda kamite ya kwandika arutani TSC ikorwo gikioborera kana ikieherio thiini wa mendekithia mao maria marauga magirire gukorwo mari gatiba na maria maraheani ni muthenya wa ira megie BBI. Maundu maria maronekana ati honge cia thirikari ni iramenererie muno ati itihaririirie gukorwo ikirorana na maundu ma hinahi kana ugwati wa virus ya corona. Kuragituika ati president arakorirwo akivuja kamete icio kuringana na order ya githirikari namba 2 ya 2022 ya gukorwo na guikia borora kana kunina ni iragikiuga ati ina TAS Executive Order number 2 of 2020 dissolved the Cabinet Ad Hoc Committee on Health and Interministerial Technical Committee on Government Response to the Coronavirus Outbreak. Kamete iria irakorirwo igikio borora kana ikivujio ni kamete ya ugima wa mwiri na ya ministry mwanya inyitanire ni Interministerial Technical Committee. Leo icio nicio irambire gukorwo igikio borera kana ikivunjwo ni President Uhuru Kenyatta. Gatheti ya Saturday Standard iragikiuga ati nirakorirwo ikimenya ati kamete icio irakorirwo ikivunjwo ni undu wa gukorwo igicerithiria riboti kana kwihaririria ni undu wa maundu megie ugwati wa coronavirus kana mubango wacio uronekana mubango uramairira na uguo niki president aronire kamete ici ni thai kuringana gatheti ya Saturday Standard na irakorwo ikivunjwo kana ikieherio kana guikio borera. Riu igoti na gatheti ya Saturday Standard ni yugite na igoti nirio riraugire nigukwirite uhoro wa maoni mwanya riu gatheti na yugo na igoti niriraugire aria maraingirire guko bururi-ini a Kenya 239 makorwo makinyitwo makingĩtanwo nao na manyitwo kuria mari micii mehithi kana kuria mahithĩtwo kana maikarĩte manyitwo nigetha matwarwo thiini wa mathuthurio wega kuringana na mucirithania Justice James Makau. Araririe minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i, minister urehera wa ugima wa mwiri Cecily Kariuki, minister wa ukui James Macharia na minister wa maundu manager ni Rachel Omamo. Makorwo magietha andu acio kuria mari nigetha marorwo ringi na marorwo keri matwarwo kuria gwa KDF facility cia KDF kuria KDF ikoragwo na maundu mao megie urigitani kana maugima wa mwiri matwarwo ku kinya mathuthurio monekane kana hihi mari sawa kana hihi ni mahutĩtio ni virus kimeji cia corona. Itua rĩrĩ rĩrokire rorere Kenya mathiĩte na mbere gutetia thirikari ni undu wa kĩrĩa kũragĩtuĩka ndĩronekana ĩkĩtie ũndũ mũnene wa kũgitĩra virus ici cia corona. Na page ya kenda gatheti-inĩ ya Saturday Standard iragikiu anxious Mount Kenya welcome Raila ahead of BBI rally. Kũragĩtuĩka ati rĩu kuri na mucemanio ya BBI kuria mwena wa Meru na gatheti ino gagikiuga mucemanio ule gukorwo kuria mwena wa Kinoru riu ni kurehe maoni mwanya muthenya wa ire kuragituika ati ni kuraumirire kindu gitagwo atongoria ni mari na maoni mwanya riria mucemanio wa BBI urabangagwo ni kaunti 10 cia Mount Kenya ugikorwo ku muthenya wa ira umuthi na ugagituika ni kuragire na githagathago ari mwari jikanania ciugo na maoni mwanya riria atongoria mwanya maraiguire ati Raila Odinga riu ni arikie gukinya mwena ucio na ndege ya kibiririki na kuragituikaga ati ari aku kuingira horo-ini ya Kenya Methodist University na nirio atongoria mwanya riu kuragituikire marerirwo mefange mathie kamunyiti ogeni no cuka igamba ng'ombe mubunge wa cuka igamba ng'ombe niwe Patrick Munene riu arare mubunge wa mbere kwaria na ararehire ndereti hiu na aracharge kana arera muingi na arera kirindi kiria kirari kuu ati o matiri Raila Odinga akorwo mucemanio-ini ucio tondu mundu ogwetwo munini wa President Uhuru Kenyatta munini wa President Deputy William Ruto riu ni ikitio ja wa uhoro wa BBI arauga gikorwo mundu gwetwo Ruto ni ikitio BBI Raila ndarendekana mwena ucio munene araririe uguo na ruthiomi rwa Kemero rwana kuu kuria raugiririo ni andu a mwena ucio makiria na riu aragikiuga
ohoro gogikio kura mothe gatagate ka Uhuru na Raila undu mwe na Ruto angegia gicunji kia 60 harĩ 100. Mũmbunge ũcio nĩ araugire atĩ Raila ndagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ mwena ũcio wa Imet Central, na ũndũ ũcio ũranyitwo mbaru nĩ Imet Central counterpart Kĩrĩma Ngũcine. Araugire atĩ tutirenda mũgeni ũno ũmwe na tutireregĩrĩra mũgeni ũmwe mũcemanio-inĩ wa BBI, na tũtigwĩtĩkĩria mũndũ umio kũrĩa ariuma oke agania Mĩrũ na andũ a Mauti Kenya. Hatiri ũndũ ta nganja nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathageire ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na twang'etie ngathĩti ya Saturday Nation na twacoka twang'etie ngathĩti ya Saturday Standard. Ĩno nĩyo ngathĩti twarekerie nayo ya Saturday Standard. Nĩ wagĩkĩona maũndũ marĩa thiĩte na mbere yake runga koma. Na nĩho tũkĩmĩambĩrĩiria. Headline ya yuma military detention for 239 China passengers. Riu uguo niguo kuragĩgĩtuĩka igoti rĩraugire Kenya arĩa maraingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ 239 methano kũrĩa marĩ nĩgetha matwarwo kũrĩa gwa KDF mahingĩrwo marorwo kana hihi ũgima wa mwĩrĩ wĩ handũ hega. Jaji ũcio Makau akiuga atĩ kwaga kũmarora wega nĩ gũthinĩkania mũtũrĩre wa Kenya na kũiga thĩinĩ wa gwetererwo kaburi-inĩ nĩho graveyard. Ĩno nĩyo ngathĩti ya Saturday Nation nayo ĩragĩkĩũthua mũciari ũmwe aragikiuga ati please save my children from China virus hell. Ndeto icio yakiandikwo ngathĩti-inĩ ya Saturday Nation. Kĩramu kĩa rangi mũtungu yacoka yamandĩkĩrio kĩramu kĩirũ yacoka headline yamandĩkĩrio karatathi-inĩ ka white. No akiona nayo ngathĩti ya Saturday Standard andĩkwo na kĩramu kĩa rangi mũtungu yacoka yamotereria kana yamandĩkĩrĩria iratathi-inĩ rĩa white. Macio nĩmo twakũng'eteria mũthenya wa mũthĩ ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩcio ici ciarĩ tũcigĩte handũ hamwe ta mwera na mũkombi ũrĩa mũgĩkũyũ wekaga. Na hatirĩ rũtanganja niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrĩkĩria hau ngakwendera mũthenya mwega, no ndĩkagia na gũkuonereria ũrĩa ũngĩhota kũnyitana na Moses Kanyira TV na njĩra hũthũ. Thiĩ harĩ thimũ yaku kana thiĩ harĩ kompyuta yaku wethe harĩa YouTube ĩrĩ. YouTube wona YouTube nĩyo rĩ, andĩka YouTube. Wandĩka YouTube ũgũthiĩ wandĩke nĩgetha ũkanyitanagĩra na Moses Kanyira TV na njĩra ĩrĩa hũthũ. Wandĩke Moses Kanyira, rĩtwa Moses Kanyira TV, ũcoke ũrĩ search. Wa search ĩgũkũrehera haha. Ĩyo nĩyo page itu ya Moses Kanyira TV. Ũkĩhihinya rĩtwa rĩrĩ subscribe, rĩtwa rĩrĩ itune, na warĩhihinya ũrĩkinyagĩrio ndũmĩrĩri atĩ Moses Kanyira TV ĩrĩ na maũndũ ma hi na hi maumĩra, ĩrĩ na tabarĩra mwaki, ĩrĩ na kĩũndũ kĩaumĩra, tondũ ribota itũ rĩu mehandĩte mateti guothe bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Gũkũ kwa Moses Kanyira TV tita gũkũ kumagwo tidia thayũ. Tidia thayũ na Ngai akũrathime na akwaramĩrie mĩhaka. Na harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ Ngai agwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyira.